Kwa ihinda iraya rĩu matua ma ambunge na makĩria mawatho marĩa makoretwo makĩhĩtũkia nĩguo megune kĩũmbe makoretwo marĩ ma mũthia. Oho ambunge matingĩrakinyĩirio maratathi ma cira ũrĩ igoti-inĩ rĩrĩa kũrĩ na cikaro cia mbunge. Kumana na ũguo, wakiri wa gũkũ Nairobi Apollo Mboya nĩ ahandire cira igoti-inĩ akĩregana na mawatho marĩa makoragwo makĩgitĩra ambunge. Wakiri ũcio akiuga mawatho macio nĩ marahinyagĩrĩria mũingĩ. Anybody can serve parliament with a court process even if parliamentarians are in session. Secondly, anybody can challenge decisions of the committee of parliament, including the laws that are passed by parliament. Na ũmũthĩ igoti rĩnene nĩ rĩteanĩirie mawatho macio rĩkiuga nĩ mũgaru na watho. And declaration B and is hereby issued declaring that section 7 and 11 of the Parliamentary Powers and Privileges Act number 29 of 2017 are unconstitutional and therefore null and void. Mũcirithania John Mativo augĩte ambunge matirĩ igũrũ wa watho na kwoguo matua mao no nginya maigwo ratiri-inĩ kũgerera igoti. Mativo augĩte wĩra wa mbunge nĩ gũthondeka mawatho, no wĩra wa kũramata mawatho macio nĩ wĩra wa rũhonge rwa magoti nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ rũhonge rũroneka kũhinyĩrĩria rũhonge rũngĩ kana mũingĩ. The primary duty of the courts to uphold the constitution and the law, which they must apply impartially and without fear, favor or prejudice. No ona kũrĩ ũguo itua rĩrĩ rĩahota gũtumũra ngucanio makĩria gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na mbunge ta ũrĩa kwaneyumĩria hau kabere, o mwena ũkiuga atĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũraingĩrĩra wĩra waguo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.